Nĩ itura rĩa Michatha gĩcigo kĩa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, aikari a kũu maihũirwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa umwe wao. Ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrageretie kwaria nake. Andũ arĩa marigicĩirie nake haha nĩ aratakwo mũno na nĩ marageretie kũmũikaria thĩ ona andũ aya kũrakũrũ. Mwanake ũcio ũrakũratuĩka maratigĩtwo mũcime na mwarĩ wa nyina arambire arahenereria mwarĩ wa nyina athiagete nyina kanitha. Thutha ũcio nĩguo aragĩire na kamweke ga kwĩruta muoyo. Magacoka na thutha marore ndirisha makora nĩ ahingũrĩte na nĩguo mamuonire hang'ĩte. Nĩ arĩkia nĩ marengire mũkwa makigeria gũsave maisha no ti arĩ nĩ ekũrĩkĩtie kũhurũka. Chifu wa itura riu Jackson Njoroge ugite njung'e araingĩrĩire ndirisha na areruta muoyo. Aikari maroiga arari muruti wĩra wĩkĩ ona gũtirĩ kũramenyeka nĩkĩ kĩratũmire eitite ona gũtuĩka nĩ akoretwo akiuga nĩ kwiyuraga maita maingĩ. Nĩ araugĩte mũtũrĩre nĩ mũkinyu mũico, maisha nĩ maritũ na maũndũ mangĩ ta marĩa na ndarona gĩtũmi gĩa gũkorwo nĩ araikara thĩ ĩno. Rĩrĩa acoka gũkũ mũciĩ rĩ nĩguo mahingũra mũrango maigua rumu ya gwake nĩ hinge. Magacoka na thutha marore ndirisha makora nĩ ahingũrĩte na nĩguo mamuonire hang'ĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo kĩa Limuru, mwiri wa muiritu umwe niwonekanire nyumba-ini imwe mwena ũcio oragĩtwo. The deceased had been struggled. We estimated that the incident took place about 1 week back. Kũratuĩka muiritu ũcio nĩ arambĩte kwaga gwa kahinda na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ wake wonekanire thutha wa kĩrabu kĩmwe mwena ũcio. The body was decomposed and oozing. Wamemua kama mnyama. Tunaomba usaidizi. Kũratuĩka muiritu ũcio nĩ arambĩte kwaga gwa kahinda na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ wake wonekanire thutha wa kĩrabu kĩmwe mwena ũcio. Tulikuwa tunafanya naye kazi ya M-Pesa. Alisana mwenye hakuwa na mambo mingi na mtu, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa nĩkĩ kĩramũrĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.